Nĩ twamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ mũthenya wa kiumia hwaĩ-inĩ na nĩ mahinda marĩa tũkoragwo na ngwatanĩro thĩinĩ wa tabarĩra ya Kikuyu Gospel Sermons, na nĩ mahinda nĩ ihinda rĩa kaigana tukangĩte na nĩ ihinda rĩkoretwo rĩega mũno rĩa ngwatanĩro, tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtwarĩria magatwĩra nĩ mararathimwo mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũhoro wa kũgwatanĩra ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, na ithuĩ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mweke ũcio wa gũkorwo na Jesu Kristo. Nĩ mũthenya wa kiumia tũrageria kũnyitithia mĩtambo ĩno nĩgetha na andũ angĩ magĩe na time ya gwĩka atĩa, ya gũtũrĩra ĩtagwo watch party. Tuthiaga tũciambĩrĩirie ũguo, na angĩkorwo no ũhote kwambĩrĩria nawe watch party wĩna rũtha rũu, na Mwathani akũrathime mũno. Rĩu gwĩciria tũkũhoya tũcoke tũgĩtonye ithomo-inĩ ritũ rĩa ũmũthĩ. Good. Mwathani nĩtũgũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwenda ona gũtũtũmanĩra tũreherwo ũhoro ũrĩa mwega. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũtũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maũndũ macio Mwathani magũtuĩka ma kũguna ngoro citũ, ona maũndũ maitũ mothe Mwathani magũtuĩka ma kwarĩrio nĩ kiugo gĩaku. Thengiũ nĩ tondũ Mwathani ũtũmanĩte ona gatũma Mwathani tũgĩe na opportunity ya kũigua kiugo gĩaku. Twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ mũndũ wothe ũrĩa ũkũigua ũhoro ũrĩa ũtũmanĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agũtuĩka wa kũgunĩka, ona wa gũcenjio meciria, ona wa kũhotithio kuona maũndũ marĩa Mwathani ũrona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ Mwathani ũgũtwarĩria, tondũ nĩ twamũkĩra ũhoro ũrĩa wothe Mwathani wĩ naguo, ona ũhoro ũrĩa ũkwaria through us. Twawamũkĩra na ngatho in the name of Jesus. Amen. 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 Tuge rĩngĩ akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũgomana hamwe na ithuĩ, niĩ njĩtagwo Pastor John Kimani Ngure, nake mũtumia wakwa etagwo Grace Kimani, na nĩ ithuĩ tũrehaga tabarĩra ĩno o Sunday hwaĩ-inĩ mathaa-inĩ maya mathaa 10, na nĩ tabarĩra twĩtaga Kikuyu Gospel Sermons. Na Mwathani nĩ atwĩkĩrire mũrigo wa andũ aitũ arĩa maragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩno kwĩna kĩũndũ gĩkĩ gĩũkĩte kĩa mũrimũ wa COVID, andũ aingĩ nĩ maikarĩte mĩciĩ na makaremagwo nĩ gũthiĩ kanitha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩathanĩtwo nĩ thirikari. Na tũkĩona rũcinĩ twarĩkia gũkorwo na gĩthomo gwĩka live stream cia gĩthũngũ, tũkĩona kũngĩgĩtigara kanya nĩ tũrĩkoragwo na ithomo rĩa Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ mathaa ta maya, na nĩ tũgĩkoretwo tũgĩũka kahora toguo twagweta atĩ tũkoretwo tũkangĩte. Ũguo ũngĩrora video-inĩ citũ cia Kikuyu Gospel Sermons nĩ ũkuona nĩ tũkangĩte cigana ũna. Ĩrĩa ĩrĩgĩte yarĩ Sunday, na twarĩ na mũgeni wĩtagwo Ben Fetcher, na tũkĩaria ndeto cia ũhoro wa gũkorwo na father, ndikana nĩ Sunday ĩno, na tũkĩaria ũhoro wa wendo wa ithe witũ, na tũkĩonania wega atĩ Ngai kũrĩ mũbango enaguo ta ithe witũ ũrĩa warutirwo nĩ mbica ĩrĩa Jesũ aheanire thĩinĩ wa ngerekano ya the prodigal son, kana mwanake ũrĩa worĩte. Na nĩ ũru mũno, nĩ ihoru inene mũno atĩ rũgano rũu rũheanagwo rwa mwanake ũrĩa worĩte, nĩ ũndũ rũtiagĩrĩirwo nĩ kũheanwo rwa mwanake ũrĩa worĩte. Mwanake ũcio twaiguire kĩrĩa ona gĩtagwo kwĩrira gwake ti ta kwĩrira, tondũ kaũndũ karĩa kamũtongoririe hau kũgarũrũka nĩ ng'aragu, na kwenda gwĩka atĩa, gũthiĩ akabagĩini irio, ona acorete kaũndũ atĩrĩrĩ, acoka mũcirĩ wenda gũtirana na ũhoro wa gwĩtwo mũrũ wa mũndũ kana mũrũ wa anybody, akwenda atuo ngombo kwao kũrĩa kũrĩagwo na gũgĩka atĩa, gũgatigio, tondũ nĩo ithe nĩ mũtana kinya kũrĩ ngombo. Na ũhoro ũcio nĩ watũrathimire mũno, na tũkĩona ithuĩ rĩu mbica itũ ũrĩa Mwathani atwĩciragia tarĩ ithe witũ. That was a point. Point yarĩ ũrĩa Ngai ta a father atwĩciragia na agatũteng'erera na agatwetha na njĩra nene mũno, tigetha atũtarĩre mahĩtia maitũ ta ũrĩa mwanake ũcio atarĩirwo mahĩtia make, nĩgetha atũtarĩre wendo wake na ũtugani wake
uria tugaga haha ni ndumiriri ya Ngai ya utugi wake wa magegania. Uguo Ngai hindi ria areciria ngoro citu na areciria miturire itu ndatwiciragia no ndu uria angitwethera, na niguo tukoretwo tukiaria haha tondu tari gukite kiundu giki kia covid, na riria kurokire muiyuro wa mai ni kurokite ngigi guku Kenya, turaiguire tuhuritwo na monabii moria Ngai akoretwo agitwethera kindu kirucamio agitucamura kana kiundu agitwika atuonie ndakoragwo na itheru na andu matari matakinyariire ikiro. No horo ucio ni urahunjire muno guku Kenya, ndio kana uragitorera we murimo guku Kenya tuikaraga ni turakinyete handu tukaremwo ni kuhoya tondu wokera rucini WhatsApp group akorwo ni teithio ahunjia tukoragwo wina group uri group ini ciganona, wokira ukoragiririo group ino ni munabii ino ena fieri no the maroiga Ngai tiga gutinda mukihoya tugatigwo ri twemetonera tungika. No ni tuiguite wega muno riria tukite tugoka tukimenyana na Ngai ithui ene tukamumenya Ngai ti murakaru ni ithui. Ngai ni mukenu na tithie tumukenetie tungiuga tumukenetie ni undu wa wira uria twarutiirwo ni murio wake wa mumwe uria watukurire na agiturutira thakame yake na akiriukio kuma kuri aria akuo nigetha oimire na ithui mbere ya Ngai, na undu wa kumira kuu oimirite na ithui ri Ngai ndangiaga gukena. Ngai ni mukenu muno na yo mbura na covid ri cikiumite naku icio indo ni cikoragwo guku thi na ti hindi cioka ciana korwo kuo thi ni turite na mathina mayo uthamaki wayo na maundu maria makoragwo kuo ihukanio. Ngai anahonokia andu maundu ma mithemba mingi muno, bara cia mithemba mingi muno cia mirimu cia ki Ngai anahonokania. Ningire koragwo Shaitani tutigiri nayo uguo nake Shaitani wira uria arutaga ni uri akorwo Ngai ni wikaga maundu maria moru ri kai Shaitani aikaga atia ndui Shaitani ni arathia kiharagiririo thitango ciake ni aigirirwo virus ciake ro we ni urarehe inguki we ni urarehe ngigi ni uroraga andu na ikiguo we nduri mwega okay eheria indo ici ciaku ni akumwo ni eherie maundu macio tondu tungiaga gwitikia uguo tukurakanira na Ngai na ino niyo hitho iria Shaitani atwihithire agekaga iundu cia icanjama agatwira ni Ngai wikite ate wikite nigetha turemanwo na Ngai. Mundu uyu ti mwara Shaitani ni mwara muno. Anyway umuthi kana niko da kugerera kaundu kanini uhoro ucio uraria ni uhoro wa ma na nie ni umakagia muno riria andu makwaga kuona uria Ngai ekite na kuona wendo wa Ngai hari andu ake. Ni tondu ona andu aria ehia Biblia irauga ati Ngai ni amendire. Kuga Ngai ni endire thi ni kuga ati endire andu othe athi aria matamuoĩ, aria metekaga wega, aria mekaga wega, othe ni amendire na akiruta mũrũ wake wa mũmwe. Kiugo kia Ngai gikauga he riandiko niendete muno Isaia 53 verse 11. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri no uthome Isaia 53 Wani wathomaga kabaku hubulia na kubulia na no demo ici ni kwenda nene hiyo riu verse 11 irauga atiriri akatwathiri hau verse 10 verse 11 ndiraikara ngikamiona no riri Jehova ni onire ari wega amuhehenje agikumuiguithia ũru ngoro na riri hindi iria akeruta muoyo wake utuike igongona ria mehia ni akona ruciaro rwake na ni akaigihia matuko make onamo maundu maria Jehova endaga mekwo ni makagacira ni undu wake. Wow. Ni akona kiguni kia uria ngoro yake yanaigua ruo muno na tondu ucio ni akaigua
wega. Ona ningĩ tondũ wa ũmenyi wake, ndungata ĩyo yakwa thingu ĩgatũma andũ aingĩ matuo athingu, namo maũru mao nĩkamakua ĩmeherie. Amen. Kiugo kĩu kĩa mũico kwanza nĩkĩangenia mũno. Atĩ maũru mao, haha mũnabii araria ũhoro wa mwana wa Ngai Jesu Kristo rĩrĩa gwatangathagwo rĩrĩa agoka maũndũ marĩa ageka. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai we mwenyewe nĩakona gũtangĩka kwa ngoro yake na ruo rwa ngoro yake, nake ũhoro ũcio ũkamũkenia. Gĩthũngũ nĩkĩngenagia mũno nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ he will see the suffering. He shall see the labor of his soul and be satisfied. Wow. Atĩ Ngai nĩakona wĩra ũrĩa mũrũ wake akaruta, no nĩ ruo rũrĩa agakorwo akuĩte na akĩigua, nake ngoro ya Ngai ĩgakena. Ngoro ya Ngai gũkena nĩkĩ? Nĩ tondũ mũrũ wake wa mũmwe nĩerutĩire oke arute mawĩra marĩa mothe marĩ marutwo nĩ ithuĩ, na akue atũkuĩre, oe mehia maitũ mothe amaigĩrĩre ciande-inĩ ciake na acoke nail on the cross. Bibilia ĩkauga atĩ nĩakuire mehia maitũ mothe na Ngai nĩakenete. Ũhoro ũcio ũgakenia ngoro yakwa mũno nĩ tondũ rĩrĩa tũreciria maita maingĩ twĩciragia ũhoro witũ, ũrĩa ithuĩ twĩkĩte maũru, ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũpanĩcwo, tũkaga kũririkana atĩrĩrĩ mũrũ wa Ngai nĩapanĩcirwo, na twaga kũririkana atĩ mũrũ wa Ngai nĩakuire mehia maitũ mothe na agĩpanĩcwo. Ũguo nĩtakuga atĩ nĩtwagĩire kĩene igongona rĩrĩa Jesu arutire. Koguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩrĩrĩ, Jesu nĩokire na nĩarutire wĩra wega mũtharaba-inĩ nĩgetha twamwĩtĩkia tũtuĩke na ithuĩ akũgĩa na kĩhurũko. Na ũhoro ũcio ũgakenia ngoro yakwa mũno, na ngaigua gũ-persuade ũrĩa wothe watũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre igongona rĩa Jesu atĩ nĩ rĩa bata. Thakame ĩraitire reke twage kũmĩagĩra kĩene, tũmenye atĩ aitire nĩ ũndũ witũ na mwathani witũ nĩakenete rĩu igũrũ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa Jesu Kristo arutire nĩ ũndũ witũ. Amen. Amen. Ũguo Ngai ti kũrakara arakarĩte, Ngai nĩ gũkena akenete nĩ ũndũ wa ithuĩ kũrutĩrwo wĩra ũrĩa wothe twagĩrĩirwo kũrutĩrwo, ũrĩa angĩendire tũruta, tondũ Ngai rĩ kĩhoto nĩakĩendete, ndangĩenda gũtũhonokia ũndũ angĩcoka gũcukĩrwo erwo atĩrĩrĩ ai hau no kiugaga wĩ Ngai wakĩhonokia Grace Kĩmani na ndũnagera gacĩra karĩa kagĩrĩire. Ũguo ruo rwa Kristo ararũigua akuĩte mehia maitũ, tondũ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 5:21 ĩkoiga atĩ we ũrĩa ũtoĩ wĩhia rĩ nĩatuĩkire wĩhia o we mwene nĩgetha ithuĩ rĩ na ithuĩ tũtuĩke ũthingu wa Ngai. So ũguo ũngĩrora na njĩra yo ĩrĩa ũkorora nayo ũrakora Ngai mũkenu mũno. Ngai nĩ mũkenu mũno, na nĩkĩo tũkaga hwaĩ-inĩ kũrehe ndũmĩrĩri ĩno tondũ hota gũkorwo ũgĩthikĩrĩria hihi ũkaigua haha mwĩrĩ, ũkaigua haha, ũkaigua kaũndũ karakorire your friend, kaũndũ gakorete mũndũ ũngĩ, ona gagũkorete, ona kwĩ mũndũ hinyĩrĩirio kahatĩrĩrio kahinda-inĩ gaka, hihi nĩ ũhoro wa mũrimũ, no ũndũ kũrĩ nĩ atĩ gũtirĩ na njĩra ona ĩmwe ũndũ ũgũka. Ke tũthome kiugo kĩrĩa nyuma nakĩo nĩgetha ndehe kaũndũ kau wega mũno thĩinĩ wa Johana 10. Johana 10. Ĩrĩa injiri ya Johana nĩandĩkĩte mabuku maigana ũna, no rĩmwe rĩrĩa tũkwenda kũrora nĩ thĩinĩ wa injiri mũhari wa injiri ya Johana 10 tũrarora mũhari wa 27 27 tugakinyia mũhari wa 30. Okay. So ona no ambĩrĩrie 25 nĩho nguona tahambĩrĩirie
kohoro kau ndukanginyitĩka wega. Okay. 25. Bible inanishanga. Harĩa thĩ biũ. Ũrĩa basi ikoragwo ĩhatĩte handũ. Ketwambĩrĩrie 24. Nĩho hambĩrĩirie. Nao Ayahudi magĩgĩũka. Ona hambĩrĩirie 22. Okay. Nakuo kũu Jerusalem nĩ gwakinyĩte gĩathĩ kĩa rĩamũrĩro rĩa hekarũ. Kwarĩ kĩmera kĩrĩa kĩa heho. Nake Jesũ arĩ gũcangacanga hekarũ-inĩ. Nake Jesũ arĩ gũcangacanga hekarũ-inĩ gĩthaku-inĩ kĩrĩa gĩetagwo gĩa Solomoni. Nao Ayahudi magĩgĩũka makĩmũrigicĩria makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũũra ũtũrigithĩtie, ongorwo we nĩwe Kristo, ndũtuĩre wega. Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩrĩ, ndamwĩrire na mũtiĩtĩkĩtie. Mawĩko marĩa njĩkaga na rĩĩtwa rĩa Awa nĩmo mamenyithanagia ũhoro wakwa, no inyuĩ mũtiĩtĩkĩtie nĩ ũndũ mũtirĩ a rũũru rwa ng'ondu ciakwa. Gũkinyia karaini gake. Ng'ondu ciakwa-rĩ nĩciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra, na niĩ ngacihe muoyo wa tene na tene. Wow. Na itirĩ hingo ikora orĩ, na gũtirĩ ũngĩgacihuria ciume moko-inĩ makwa. Awa ũrĩa ũhete cio nĩ mũnene kũrĩ othe, na gũtirĩ ũngĩhota gũcihuria ciume moko-inĩ ma ithe witũ. Niĩ na ithe witũ tũrĩ ũmwe. Very good. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthikĩrĩria ũhoro wa ũkristiano kana ũhoro ũrĩa ũhunjanagĩrio wĩtagwo ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani Jesũ Kristo, he kĩũria kĩnene mũno kiumagĩra kana kĩngĩyumĩria na kiumagĩra haca gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa twaragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Kĩũria gĩa Kristo rĩ no na Kristo rĩ mũkĩre wake rĩ, tuge ta rĩu harĩ mũndũ Mũgĩkũyũ rĩ, agũka atĩa, tondũ Agĩkũyũ matirĩ understanding ya mũndũ kwĩrwo nĩ ahonoka kana kũhonoka. Mũndũ Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩtagwo Karĩng'a ndangĩhota kũ figure out, tondũ agenda ĩyo ndĩreyumĩria. No ũngĩtuĩka mũndũ wĩna open mind ũngĩenda gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũraheanwo thĩinĩ wa elimu kana ũguũrio wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtagwo Baibuli, harĩ kaũndũ ũngĩigua kanene mũno gakĩrĩte rũrĩrĩ rũmwe ta Gĩkũyũ kana Ohĩndĩ kana Maathai kana o andũ nĩ marĩ mithi ciao, no kũrĩ ũndũ ũngĩthikĩrĩria wĩigue ũyũ nĩ wa andũ othe. Na nĩguo Bible ĩkĩte ĩkaguũranĩria ũndũ wa andũ, human beings, kũrĩa moima, nũ wa momba, nĩkĩ gwathiĩ, harĩa makinyĩte atĩ. Na ũgakora kaũndũ kamwe gathũkana harĩa mbere, andũ makũmbĩtwo nĩ Ngai na mũhianĩre wake rĩ, nĩ magarũrũka matuĩka andũ maretwo sinners kana ehia. Na nĩ njũĩ mũndũ no andũ njũria atĩrĩrĩ, how do you know ũngĩconfirm mũndũ ũcio nĩ matĩa? Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa nyonaga wĩ mũthaka mũno wa ũhoro wa kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro nĩkĩo, wĩtĩkio wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩguo wĩtĩkio tu. Wĩtĩkio tu ũkoragwo na solution ya atĩ ũyũ nĩguo thĩna, ĩno nĩyo ndawa. Indo ici ingĩ ciothe citũragia mũndũ na Ngai moranĩtwo. Atĩ mũndũ rĩrĩa gũtũũrwo na kana Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũhĩndĩ kana nĩ Mũarabu atũranagia na Ngai ũtaraiganĩra.
urutagirwo ng'ondu, urutagirwo magongona, urutagirwo utaraiganira. No thiini wa Bible, muoroto wa Bible ti gutigirira twina Ngai utaraiganira. Ni gutigirira twarutia mwisho twina tuguthondeketwo tuiganire, twaingira kihuruko nake tuiganire thiini wa Thabato. In fact, mundu athondeketwo muthenya uria wari mbere ya muthenya wa Thabato, akiingira muthenya wa Thabato. Na kiugo kimwe thiini wa Bible maandiko monanitie wega ni muthemba wa muoyo uria Ngai anatura endete andu makorwo naguo. Muoyo etaga eternal life. Wow. Eternal life he mundu wa gikuyu no urige gutaurika muno tondu ukuoneka tari muoyo kaheanwo na tari na taitu na guku mbere na muoyo tuwitaga riu kiwitaga wa tene na tene. But eternal ti timeline tu. Ona quality, muthemba wa muoyo kuri mioyo tofauti. Na muoyo muthemba uria Kristo arenda kuhe ng'ondu ciake ni arawaria wazi akoiga riu ayari nie kiria ngumahe tofauti na kiria kina andu aria angiri ni muoyo wa tene na tene. Muoyo etano, muoyo wa Ngai, muthemba wa muoyo utangioneka kundu kungi. Ndimakuranirie matige gutura muoyo wa kubutha, matige gutuika mena muoyo muru muthuku. Okay? Perishable. Yes. Perishable. Corrupted. Magena muoyo imperishable, utari perishable, incorruptible. Maciarwo thiini wa muoyo, muoyo utarathuka. Na gwakorwo ngwi kiugo kinjikagira gikeno kinene muno ndeciria uhoro wa imani yothe ya ukristiano ni kuona thina wa mehia ni wingirire haria andu ni magoire no Ngai ndanetikiria uture undu ucio ati niguo wa tene na tene. Ni arehe muoyo wake na njira yake toguo atugwetera na formula yake woka mutharabaini na mehia maria tuma na muri monerwo kihonia na ni Ngai we mwene weko nduriku muheani wa muoyo wa tene na tene ri ni Ngai. Ni kuririkana ciugo iria tuhunjanagiria ciugaga thiini wa Johana 3 haria muhari wa 15 13 na 17 ni hari no horo wa muoyo wa tene na tene. Ndikana no tuthomere Johana no ibuku riu tuguthomaga coke na thutha hanini ni ukuona kindu kitigithanetie uhoro wa ukristiano no uhoro wa mawitikio maria mangi mothe me thiini wa thi ni muthemba wa muoyo uria uheanagwo thiini wa mawitikio ma tungiuria mawitikio maria mangi ndikwenda kumagweta maritwa mao ri ni tuurie witikio uyu we finally muoyo muthemba uria muraheo ri niki muroima nakio kana no gutura treadmill ya gutwara indo gutwara magongona gwitheria nywele gwitheria kwi hindi mugatherio na muheo kindu ni witikio uyu wanyu. Andu acio angi othe no maremwo ni kukomiti na kuuga undu no witikio wa kirikaniro ni utuhete rutha rwa kuga toguo waiga ati Ngai ni aiganire ni onete igongona riria turutiirwo agatuika satisfied. Amen. Riu tuthomere akorwo no wona Johana ndona riu haha Johana 3 Rautia 15 riu twau hau no gatwambirie 14 ani ho uhoro wa biririe haya ruti haria ukahora kabiririe na ta uria Musa ahaicirie nyamu ya thi iguru weru-ini noguo muru wa mundu na bata ahaicio iguru nigetha mundu o wothe witikitie agie muoyo wa tene na tene thiini wake we. Amu Ngai tondu wa uria endete kirindi gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe nigetha mundu o wothe umwihokete ndakore no agie muoyo wa tene na tene. Amu Ngai ndatumire muriu thi acirithie kirindi tiga kirindi kihonoke ni undu wake. Amen. Riu umuthi ni gwiciragia tu kiugo giki gitutherere muno na gitunenehere muno ati kiria Ngai aheanite tofauti na kiria kiothe kingiheanwo ni ndini ingi kana kingiheanwo ni witikio ungi ni kiugo muoyo wa tene
na tene. Na muoyo ti kindu na hau ni tutherie ni tondu mundu wothe wi thiini wa Kristo, mundu wothe wamukirite uhoro wa kuhonokio ni mwathani witu Jesu Kristo, ni amukirite kuherwo mehia, ni amukirite kuhumbo thingu wa Ngai, na akamukira uhoro wa kuyirwo ni muoyo muthemba ungi mweru, agakuranirio muoyo uria wa kubutha twaturaga naguo turiehia. Na noho mundu wothe umuthi utari uretekia Jesu Kristo, kindu kiria witunyite ni mweke uyu wa gukorwo na ki na muoyo muthemba mweru, muoyo wa tene na tene. Nawe mundu uyu witikitie Ngai ri, no getikia Kristo agatuika muhonokia waku ri, itikira gutaukirwo change nene muno itikikite ni ati weri wina muoyo uria Ngai endaga, muthemba wa muoyo ni muthemba wiho wa muoyo, muthemba wiho wa Ngai, muthemba wa muoyo wa Ngai ukite ukahagikwo thiini waku, nawe ukahagikwo thiini waguo. It is in you, you are in it. Na kuma hau ri gugakorwo thiriti yaku na Ngai ri yagaruruka ni tondu wa ki, ni tondu wa muthemba wa muoyo uria wi thiini waguo naguo na niguo wi thiini waku. Nie kiugo kia muoyo wa tene na tene ndakirora ni nguona kiagiriru no kunenehera andu aitu muno, tondu nikio gitigathanitie unduire wa andu angi wothe na to wa Gikuyu. Unduire gutiri unduire ona umwe guti culture ikinyetie mundu handu angigia na muoyo ungitikirika ati ni wa Ngai wi thiini wake. Andu aingi ni dinayo magikorwo na muoyo gutingihoteka, na they are right, ti undu ungihoteka. No muraika akiariria Mariamu akimwira atiri maundu maria matahotekeka ni andu ri ni mahotekeka ni Ngai. Na undu no uhotirwo ni Ngai we mwene gutuhe muoyo. Herwe muroina gotene ruga atiriri inai rwimbo rwega ni atuhete muoyo we ena wendo munene Jesu muhonokia. Na nima gwakorwo gwi kindu tungikara thi turahe na tucokerie Ngai ngatho na tukenerere ni uhoro wa muoyo wa tene na tene. Ni kuri na icigo nyingi muno Jesu aririe uhoro wa muoyo wa tene na tene. Na o taru hau tuthomagira Johana 10, ungirora Johana 10 muhari wa 10 hari kaundu Jesu igite hau kagoro muno o uhoro-ini wa ng'ondu ciake. Okay? John chapter 10, Johana 10. Tondu horo uyu waga gututaukira ithuĩ nikuo urona andu makinyitwo magatahwo ni yundu cikambiriria kumaherithia, kumatua ngombo ona mohoretwo ni Ngai. Ugakora mundu muhore ni Ngai tondu ni aigua ni arethwa na ha thutha arathi gwetha mundu na munengere bahasha ndunguta ruru niru nigetha ati amukure, akanga gukurana ati kindu kiria kiambiriirie ni muthemba wa muoyo na tukaheo muoyo wa tene na tene. Tatuthomere hau Johana 10:10. Mwari 10 Johana 10 rauga atiriri muici ndokaga ni gitumi kingi tiga aiye na athinje na onuhe. Nie ndokire nigetha andu magie muoyo na magie naguo muno. Aigua nie ni ndokire nigetha ndio andu angi matongoragia ndini ici ingi marehetwo niki. In fact gite atiri muici ri okaga eke ate okaga nigetha aiye na athinje na onuhe no nie Jesu akoiga ni njukite nie nigetha andu magie muoyo na magie naguo muno. Muoyo wa kugio niguo muno ni muoyo unique, ni muoyo muthemba tofauti na niguo honokio. Uhoro wa honokio reality yaguo ni gukuranirio kwa muoyo, ukeherio muoyo uria uma perishable, ukagio ni muoyo imperishable, muoyo wa Ngai wa tene na tene. Na nikio ona gikuo riria kiriuka ona gikorwo ni murimu wi naguo undu mutagiru ni gwitigira. Nikio maandiko maritie thiini wa Ahibrania 11 haria mwisho igakinya handu kugatiriri iri utu ni tukuga maundu ma andu mariku akiari horo wa witikio ni tukuga maregire kinya kuhonokio maundu-ini ma inya mariko tondu ni meririirie ni mamenyaga undu ukirite muoyo temporal uyu urarumwo ni kindu ukambiria guturwo ni ha kuri andu marorete mbere andu ta Ibrahimu ni maregire gwaka matauni na muthuri wa Arabia Ibrahimu ari ake uraigua nathi kuhonokia thamaki acio
na indo ciao indo cia thamaki atatu athamaki ni andu athini gutaha kumatunya riu ri kiuria ni atiriri athamaki aya maratunywo ri aya magukite kuhura rotiri na ni matunywo ri mundu acoka oiga ndakwenda kindu imwe aheana gicunjĩ gĩa 10 kwĩ Melkisedeki iria ingĩ oiga gayanai muthi nacio alright atigwo guo nĩ kĩrorire Bible ĩkoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ nĩonaga ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte he saw a city whose maker and builder is God. Noguo niguo uhoro wa muoyo ndario waguo hana nĩ atĩ kwĩna muoyo ũkĩrĩte muoyo wa muthemba ũngĩ wothe na when we discover that we start rejoicing toguo kugaga atĩ toguo Ngai atuĩkĩte satisfied rĩ ona ithuĩ no tũtuĩke satisfied na tũingĩre ũndũ tũkũhunjagĩrio rũcinĩ haha nĩ mwanake wĩtagwo Benja tũingĩre kĩhurũko-inĩ twĩtĩkire atĩrĩrĩ akorwo nĩguo gũkĩhana rĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kũhurũka thĩinĩ wa Mwathani tũkũhotana tondũ nĩ tũhotanĩte praise the Lord tondũ nĩ tũtuĩte ahotani na agatũhe mũthemba wake wa muoyo niĩ no nyende revelation ĩno ĩkie thĩinĩ wa mũndũ haya mũthemba ũrĩa ndĩ naguo nĩ mũthemba wa muoyo wake wa tene na tene nĩ mũthemba wa muoyo tiga unique nĩ new different muthemba wa muoyo wa tene na tene praise the Lord na rĩrĩa ngwĩciria kiugo gĩkĩ he ciugo ciumaho ngwendaga tũrore thĩinĩ wa Johana 17 Johana ĩyo kiugo gĩkĩ kĩiyũrĩte Bible-inĩ muoyo ũcio wa Ngai nĩguo actually wĩiyũrĩte gũkũ guothe ũngĩũtuĩria niĩ no gũcara ndĩracara hanini ũngĩwetha nĩguo ũhoro ũrĩa ũraguonererio Bible-inĩ ĩno yothe muthemba wa muoyo Ngai arehete nigetha mundu wothe ũgwĩtĩkia Kristo rĩ aheo muoyo ũcio na ti kwenderio tũrirwo nĩ Benja hĩndĩ ĩngĩ ti ngerenwa nĩ kĩheo na bandĩko magagĩta free gift Johana 17 mũhari wa 1-3 okay Jesu nĩ aigire maũndũ macio agĩcoka agĩtira maitho akĩrora igũrũ akiuga atĩrĩrĩ awa hingo nĩ nginyu gocithia mũrũguo nigetha mũrũguo nake akũgocithie kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Amen. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma. Makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma na mamenye ũrĩa warekirie na niwe Jesu Kristo. Amen. No igua horo ũrĩa woka haha atĩ kũgĩo nĩ muoyo wa tene na tene rĩ kũrakũrehe reality-inĩ ya kũmenyana na Ngai na kiugo gĩkĩ kũmenyana thĩinĩ wa Bible nĩ kĩriku hanini gũkĩra ũrĩa andũ magĩciragia tondũ tuthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis tũkaigua atĩrĩrĩ atĩ Adamu nake akĩmenyana na mũtumia wake makĩgĩa na mwana ũguo nĩ kũmenyana intimate nĩ kweherio reherio ngahĩha-inĩ ĩno ĩkorwo ĩgũkũ thĩ ũgoka kathiriti keho ka personal ka intimacy na Ngai atĩ ũmenyani waku na gũkũranĩrwo gwaku kũiyũrĩtwo nĩ Ngai kũdifainĩtwo nĩ Ngai atĩ ndũrĩ maũndũ ũĩ na njĩra ĩngĩ tiga ya Ngai na ũndũ ũcio nĩguo muoyo wa tene na tene ũragenerate thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu nĩ kĩheo gĩtahana ũndũ tũngĩtarĩria na njĩra yothe na mũndũ wĩtunyĩte mweke wa korwo na kĩheo kĩa muoyo wa tene na tene kũu nĩ kwĩũnũha nĩ kwĩgera ngero gwĩtunya mweke wa kũhonokio nĩ Mwathani nĩ kwĩĩka ũru nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ akorereire handũ mũndũ mũhũtu agakora handũ akerwo tonya serve yourself akoiga nĩ ũndũ hihi wa thoni na ng'aragu akoiga reke nyambe ndige kũrĩa na kinya hĩndĩ arona marundurundu agetunya mweke nĩ ũndũ wa gũconoka hihi nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra hihi na kũrĩ andũ aingĩ maratũthikĩrĩria ndagĩka ĩno tũraria ũhoro wa muoyo wa Ngai ũraheanwo
oguo tuhu Ngai akayuria andu uhoro wa kumenyana nake personally ati ni mwatuika mundu wa thiriti ya Ngai agithii handu munjama wake niwe alright niwe muthiaga nake handu haria arathi ndu he handu mundu gatiri na he handu ngathi na tugathi na ng'ania no kungikorwo we mundu uria muthiaga nake ni ti Ngai ni anybody else ni witunyite gwitunya tu kwihono hane godoiga gwitunya mweke wake wa kugio ni kiheo kia Ngai na ni kia muoyo wa tene ndoiga ati haha twerwo atiriri ati this is eternal life that they may know you or they may experience you ni ati experience yo ya kamuoyo kau ka Ngai nawe munyitanire undu ati na gutiri kindu kiega muno reke ngwire ta ukorona account ya muoyo mariko matwitite atiri joint heirs agai hamwe na Kristo ati he account ye hoyo Ngai na tunyitanire uguo nao na Kristo riu ona tungitunyo indo icingi ciothe cia thiri hari undu tuwi ati muoyo-ini uyu wa tene na tene tunyitithanitio nake tugatuo umwe ati maandiko maugite atiriri gutire mundu ungimatunyukithia ungimahuria wathoma atia ti mundu ungimahuria kuma kuri ni maandiko maugite nobody can snatch ndungi snatch ka tondu mundu kwenda gutunya nari no atunyire Jesu muoyo wake ni ta Jesu no ndika no anyita ha na haha ni magiro ni guthoma kaundu keho ino Jesu ni getho igwe go kire aramini kuria Genesis ri mundu ari wiki mutumio na ari wiki okay etirio muoyo agicenjanirio na gikuo ni mukora wokite kuu mugunda-ini wa Edeni tondu wari wa ni muoyo makire naguo na authority mari nayo thiini wa honokio ri muoyo uria turaheo na authority yaguo ri iratuika jointly held uguo uria hokite mugunda wa Edeni agicoka kungeri guka gutunyana muoyo ri no wona gwati no abire kudir na Jesu no etirie mwene muoyo amutunya nikio jiguaga andu makiuga ati mundu uhonokete no athirwo ni kuhonoka acokwo ni Saitani acokwo ni Adamu ringi theology ya kumeka mathabu wega tondu ni kuira uirite wira wa Ngai wa mutharaba na kuriuka na mundu ria honokagia kai Saitani hinya atia ati we niwe wina hinya wa kugarura okay ndu kuri andu metikiti Saitani gukira Ngai actually andu aingi aria maragi horo wa githe ndu igua gutiri mundu ungihota gu snatch kuhuria tothoma John 10 thoma ringi wigue uhoro wa muoyo ndigo tuthomere ndira muthikiria tuthome ethomere aigue the kind of life the kind of agenda the agenda ya Ngai ya kuigiria grace kimani thiini wa muoyo wa tene na tene ni agenda ndiku muno etigireire ati Saitani riu akikenda gugutunya muoyo uyu tibe akona okay akona mwene muoyo okay na maandiko makoiga wikiga thiini wa Kristo na ni ndikiga thiini wa Kristo mundu wenda gugutunya guoko umuthi okay ndage gutunya guoko atakundiru na the head amutwe waku na maguru maku na ni agutharikirwo agamwira agutunya guoko gwaku Kristo niguo nake ahana na niguo muoyo tushirikishitwo thiini wa kumenya na Ngai in person thiini wake praise the Lord ndiye kana no hinyie ndeto icio no ni ndeto thaka muno cio kuri wa Ngai uria we atanyite agenda yake ya muoyo different muoyo mwega muoyo muthaka muoyo wa tene na tene na tungikuranira uguo ni uhoro honokio ni tukukenerera muno na ti muoyo tungitunyo ni muoyo wa tene na tene tungitunyo ndungikorwo wa tene na tene ugikorwo wa gutunyo no tutirari horo wa muoyo uria tungitunyo Jesu ndaigire ati ngamuhe muoyo mungitunywo aca na Saitani ni uyu uria twiritu na ni uyu twina muoyo wake wa tene na tene uguo na kugeria gututunya ndangigeria tondu ni uyu twina kiria angitwikirira ni nduma toguo ekagerera andu ugakora ta prodigal son mundu athiete na kuu kurura
akeiyuria matuhu akeiyuria kuria na ngurwe na niwe wiki agacoka kinya akeiyuriria nie ni ndigite gutuika muru wa my father guthi ku negotiate ndwike ngombo agathi go surprise kamuno akorete itheri muthemba wa muoyo uria amuciarite naguo ri ti muoyo ngicenjanio twike ki elimu ya injiri yagikinya hau igathakara muno ati na niho twambiririe kuga Ngai ni gukena akenete Amen. ni undu wa wiko wake uriekite akahe andu muoyo wa tene na tene na akahuruka. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Wow. Amen. Amen. Kiugo kiega muno. Kiugo kiratuonia ati itua ria Ngai we mwenyewe ni itua ritufithite. It has really favored us. Tufithitwo ati na njira ya mwanya na he handu uthomete Johana 3:17 ukauga atiri Ngai ndatumire mũriũ oke aciririe kirindi no nigetha kirindi kigie kihonoke ni undu wake. Na mahinda-ini maya ti mahinda ma gucirithio. Kuri andu meciragia ati maundu maria maroka mangige ma corona maki ati ni matua matuitwo ni Ngai na Ngai ticira arathicirithia andu me thĩinĩ wa Kristo andu methe muoyo wa tene na tene andu aria akurire andu ake we mwene ruru rwake karuru gake ka ng'ondu ciake we wahota guthi urona ekego karugano kamwetu mundu agwika uguo akathoma ciugo ici cia arĩithia Yahudi America akoiga ni akenda kuona kana ona riu arĩithia aria makoragwo kuo ri ake Yahudi ri makoragwo makiumwo thutha ni ng'ondu na njĩra ĩrĩkũ agathie ona kuria Israeli athiĩte rugendo rwa ndege akinya kuo mukahoria ararire ri akaroka kuria atiriri ni kuingiona arĩithia aria marithagia guku uhoro wa ng'ondu mundu uria ũragia ndanyitire niki arenda aiguire sheep something akimwira ungithie na bara eno woe taxi uthi uguo ri gwi kundu ngikora kwa ng'ondu ni mwena ucio ni nyonaga ng'ondu naku mundu ucio ni athie akorire mundu roya ng'ondu akacikia na kuria mbere akaringengera aino acokire mukawari mundu disappointed gate kama andiko makihenanagia ati ng'ondu ni cie mugambo ndagikora na ku andu ni ng'ondu maraoraga makihuraga gucirurukitio na thutha ino ekarehwo riu akorire mundu ungi manager wa mukawa akimuria atiri hai rucini njirirwo thina guku na ngwenda kuona riri arĩithia ng'ondu kirwo ndungithi gwetha arĩithia ng'ondu na hau arĩithia ng'ondu makoragwo na guku rugongo rũriĩ-inĩ rwĩ na guku rugongo hau ri acio ni aguri athĩnjia ng'ondu ni mabucha macio ni andu matari na tha na ng'ondu akirwo akiambate kundu ukoragwo na irima-inĩ kundu kwina rũriĩ runene muno kwaraganu na ni kwathire agikora atiri kuu arakora andu marahua miruri na cio ng'ondu cimumite thutha ona ndarehugura cio ni cio mugambo wake onire tari kiama alright uguo ri nigo kuringana na report iria winayo ugikorwo hunjeirio kihunjio kia buceri okay ati waga kuruta gikuri Ngai ni agukugera ngero Ngai ti mukenu uri tugaga ucoka ndiraiguire mundu atheketie muno anjirite atiriri ati he handu haretanagi ungitwara kaburoti kataito ka buroti kana certificate ciana gukuruai utware hothe utiri undu Ngai atagwika ate atagukuhikiri leo ri atiriri wow hau na hao ni fani tondu Ngai agituika ni ambiria kuoya buroti ri aria matakire buroti ri githothe akiona thina Ngai ni ambiria kuhakwo na gutiri kindu kiuta gutaukirwo ki makosa ngoro ya ithe witu uyu uraheana muoyo na ndaratuanira cira ni hotuma ndaracirithania ndaratucirithia ithu tondu turi thini wao wa Kristo ona mate thini wa Kristo githe ndwathoma ati Ngai ndatumire mũriũ wake wa mũmwe gucirithia kirindi otiga kirindi kigie na muoyo na kigie na kuhonoka thini wao Kristo uguo ona Ngai akiarĩria agietha andu arametha na ngoro ya kumenda amen na ndaramarĩhia kindu praise the Lord amen nitukwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa guthikiriria na gutuonera kanya ga gutwariria kwarania kiugo giake ni ngucokia ngatho ni tondu andu ari othe matuthikiririe muthenya wa umuthi
ni andu kadhaa matuthikiriirie na ungikorwo uri umwe wao ni twagucokeria ngatho ni tondu wa guthikiriria horo wa muoyo wa tene na tene na witikire ona kurikarikira ndeto ici cia thiriti ino Ngai atwitite thiini wayo ya muoyo quality engejeru gukuranirio muoyo uria twaturaga naguo thiini wa Adamu twacenjanirio twaheo muoyo wa tene na tene. Muoyo ucio ni kindu tungienda gukoka kwa kukuhiriria gutaukirwo wegega. Praise the Lord. Amen. Ekeni tuhoe mothe tugucokeria ngatho muno ndu wa Jesu ni tondu wa wira muthaka muno wa mutharaba uria arutite na aruta agikua na akiriuka muthenya wa gatatu na ariuka aria tumwihokete tukagio ni muoyo wa tene na tene. Naguo muoyo ucio mwathani ugatuma tutuike andu mena uma wa thiriti na ngwataniro ya Ngai ati tutiri andu agutwirwo cira ithui tutiri hindi tugutuo andu oru ni Ngai tutuikite andu ake aria ega ni tondu niwe twagiritie na ni atuikite satisfied on a labor ya murio wake wa mumwe. Twagucokeria ngatho ni tondu andu aria magututhikagiriria twathiririo mundu kuhona uria ungikorwo arwarite twaria tuiga hona na uigue wega thiini wa ritwa ria Jesu twaria we wina confusion taukirwo ni direction ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. We ungikorwo wina thina wa muthemba personal wa kimucii ni twatharia thina ucio na twaugarurania na njira ya kiama kinene muno kia Ngai ati ni gukugia na change jeru ya Ngai. We command it thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Mwathani twagucokeria ngatho kiumia giki twahoera andu aku mwathani ati no magienda kanya ga gwikara magitaukagirwo ni uhoro wa muoyo uria umahete the quality of life itagwo muoyo wa tene na tene uria uri thiini wa Kristo. Twagucokeria ngatho ni undu wa Jesu mwathani witu. Amen. Amen. Urathimo muno ungikorwo ni urathimitwo ni ministry itu na no wende guturathima ni tugwikira namba hau ya bank account iria ungihotha nayo urute muhothi waku kana urute kiheo giaku kiria mwathani angiguteithia nakio na beo ni bank account ya kanitha wa Community Fellowship Church Kiambu Road kana Kahawa West na gwiciria agikirwo hau kana ungienda ungiaga kumiona hau no twaririe na njira ya inbox na no tukuhe details icio no tukuhe details cia bank account nigetha kiheo giaku gikinyire wira wa Ngai. Twacokia ngatho urathimo kinyarire tugacemania Sunday twiga Ngai akuhe a beautiful week thiini wa ritwa ria Jesu. Amen.